Oye! Vidhu Primary oye! Vidhu Academy oye! Vidhu High School oye! Harambee! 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 Tonyorokia kiharo! Tonyorokia kiharo! Mimi nimefurahi sana siku ya leo. Ubodhe kondogo kwaga kwina gikeno kiingi. Gwicirio na rwimbo no rwagĩtũkenia. Na njuga nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte igongona rĩrĩ. Nĩ igongona rĩna bata mũno kũrĩ ũthii wa na mbere witũ gũkũ Kĩharũ. Na ngũgweta manini tondũ no ngwenda wa MCS matũgeithie tũtanarĩkia. No wa mbere njuga nĩ pole kũrĩ andũ mokire mũno gũkũ tene mũno, kũrĩ andũ magũkinyĩte thaa 1:30. Na koguo muona tũgĩtengeria igongona no gũcaĩra nginya arĩa magũkĩte tene mũno makĩria. No wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa your support na mahoya na maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũnyitanĩire. Na ngũgweta manini na ndiramagweta nĩ tondũ ona rĩrĩa tũrarĩ na midterm aciari nĩ njũĩ nĩ mũrareheirwo report form nĩ arutwo arĩa me kũrĩa boarding schools. Na nĩ yũkaga no gakĩrora aranyitĩte kĩ mathabu na indo iria ingĩ. Koguo rĩrĩa twacemania ngamũtarĩria maũndũ na ngamacokera maingĩ kana kaingĩ marĩa twĩkĩte. Njĩkaga ũguo nĩ tondũ maendeleo marĩa mothe tũrahingia, maendeleo macio nĩ manyu mũrĩ itonga ciakwa. Na wa mbere biũ ningetaka kwanza niongee na hao wanafunzi wako hapa. Mko katika shule ambazo are the best in Kĩharũ, especially Vidhu Academy. Your school is munajua shule yenu ni shule ambayo inaheshimika Murang'a mzima na hata Kenya mzima because of your performance. Na mimi kama mbunge wenu munafanya pia nijivunie kuwa mbunge wa Vidhuramji Academy. Na pia Vidhuramji Secondary School ambao tuko hapa. Muko katika one of our best day schools. That is why even your principal amekuwa tumempeleka Dubai kwa sababu ya performance. Na this year anaenda Malaysia kwa sababu ya performance. Lakini hizi jambo zote tunafanya, hatufanyi kwa sababu ya siasa. Tunafanya kwa sababu ya uongozi. Mimi nimesomea shule, nilikuwa huko jana karibu na hiyo shule. Inaitwa Kiabugi. Siku hizi inaitwa St. Paul's. And I was the only person who made it to university in our year. Nyinyi muko katika shule yenye inapitisha watu wengi pa year. Meaning it's even better than where I was. Nataka tafadhali wanafunzi wote ambao mko hapa, zile vitu zote mnaambiwa na walimu ndio nataka kuweka muhuri hapo ama stamp. When you are in school ni miaka michache sana, lakini hiyo miaka michache inaweka msingi ya miaka mingi ambayo inakuja hapo beleni. Unapewa karatasi ambayo haijaandikwa kitu yoyote, na unapewa nafasi ya kuandika katika hiyo karatasi ungetaka kuwa nini hapo beleni. Ingekuwa ni vibaya sana uweke hiyo karatasi madhogodhanio mpaka pale chini ukose space ya kuandika vitu muhimu. That is your life. Wacha hii mambo nasikiaga duni saa ingine, although najua haifanyiki Vidhu. Ati kuna mtu anavuta sijui nini, anakunywa sijui dawa gani. Hiyo mambo ni mambo tu ya kuja kukuconfuse katika maisha. Ile gari kubwa unataka kudrive, hauta drive kama unaoja hizo vitu katika shule. Kitu ya pili, ukiwa shule ukuwe na ambition. Usikuwe tu uko Vidhuramji, uko tu ndokire thukuru okuroka. Ati no kuroka gutwarithia mahinda na mbere. Usiende shule ati unapitisha muda. Kuwa na kitu unalenga pale bereni.
Na kuna example niliwapea wale tulikuwa na nyinyi pale Maragi juzi. Kuna kitabu niliandika nikiwa second year university, mimi mwenyewe, inaitwa How to Succeed in High School. Na hiyo kitabu hapa nyuma mtu anaandikaga about the author. Nikaandika Ndindi Nyoro, ni mwanafunzi KU, anafanya economics. The last sentence in that book, na nikiwa second year, ilikuwa Ndindi Nyoro is future Kiharu MP. Just imagine that. Second year hata sikuwa najua Kiharu inafika wapi. Mimi nilikuwa najua natoka kwetu, unakuja Murang'a, unaenda Nairobi. Sikujua Kiharu ni mpaka Githambo ama mpaka kule Merira. Sikujua Gasaru bado ni part ya Kiharu, kwa sababu nilikuwa second year. Na hiyo wakati iko maono. So mkiwa wanafunzi leo, eda hata uandike your ambition, hata kama ni kwa table room ama kwa loka yako, kila siku unaiona, so that you start behaving as that title. Ukiandika wewe ni daktari, start behaving like one. Future leader. Kwa parade hata kama huna kitu ya kusema, sema uko na kitu ya kusema. Unaenda unasoma verse ama unasoma quote, unaanza kubehave kama kiongozi. Ungetaka kuwa mdosi in a business arena, kufanya biashara, anza hiyo mawazo mapema, kuelewa watu mashuhuri duniani wa biashara ni akina nani. You start being that early, so that you bring your dream even closer in terms of time. Gere kihoro cio wa githomo, aciari ni ngwenda ndimucokerie ngatho tondu na inyuĩ nĩ mũraruta wĩra wanyu harĩa tũmũsupportaga no hanini. Ona ũmũthĩ tũkũmũsupport, wĩra mũnene nĩ ũrĩa mũrutĩte, na koguo mũkinyĩre o hau, no mũtikarĩkĩrie oha mbeca peke yake, mũtwaratwarithĩrĩrie hanini. Nĩ njũĩ kũrĩ na aciari wamekomaa, wanafaa kupeana hii mwongozo, lakini ni maono tu napeana, just my opinion. To mbeca ona no wĩra witũ kũgaidi mũndũ mĩtugo-inĩ, na maũndũ macio ndamatarĩria kũmatindĩkĩrĩria mũno. Mũndũ ndagakoragwo atu arathio thukuru o gũthiĩ, nĩ athiĩ thukuru akĩmenyaga ĩyo nĩyo insurance yaku. Na niĩ ndirĩ na nganja aciari atĩ wĩra ũyũ muonaga tũkĩruta wa kũiga gĩthomo mbere, tondũ niĩ Kiharu gĩthomo nĩkĩo mbere gũkĩra maendeleo marĩa mangĩ mothe. Njĩkaga ũguo tondũ no njake bara cia rami no nĩ ciambũkaga. Ona iria twakire first term already ciĩna pothole. Nĩ tũgwakĩra tarĩu Kiharu gĩkĩ tũire tũhandaga nyeki ndĩmeraga, kaũntĩ tũire handaga ĩkamera, ningĩ gũkara gũkahana ũguo kũhana. No maendeleo marĩa magũkũra thĩna ta thangari mĩciĩ nĩ ciana iria tũkĩte nĩ ũndũ wacio. Na niĩ ndirĩ na nganja Ngai nĩ agacenjia title yanyu aingĩ mũikarĩte haha kũhĩtũkĩra ciana iria itũrehete. Na ndirĩ na nganja ona nini atĩ ũretagwo Bwana Wachira, mũthuri ũyũ nĩ wa kũrĩa Kagira, ona akorwo ũkĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũragwĩta guka, andũ maugage Wachira ũrĩa mũrũ wa mũrũwe akoragwo arĩ mũmbunge. Nyina wa Mary ũrĩa Mary wake nĩyo tũteithagia kũrĩa Kenyatta twathiĩ tondũ nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Nyina wa George ũrĩa engineer. Nyina wa Kamau ũrĩa governor. Maũndũ macio ndĩna ma Ngai no makinyanĩrie kũhĩtũkĩra ciana icio. Koguo itĩna rĩrĩa tũngĩnyitĩrĩra tũkanyitĩrĩra, no mũno makĩria kũmaragĩria kaingĩ na mahoya. Ngĩingĩra maũndũ-inĩ ma gũkũ Kiharu, na ndĩratengeria nĩ tondũ ũguo ngũgwetete nĩ tũkũmũikarĩtie. Nĩ ngũkena mũno tondũ mwena ũcio wa gĩthomo thengia bursary, primary citũ ciothe gũkũ Kiharu, all of them ciothe twekĩrire tairo. Ona rĩu ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũnene, ona ndagweta tairo rĩu mugaga rĩu nĩ tũthiĩ hau hangĩ.
na nĩ wega ũguo tondũ rĩu ũcio nĩ ũndũ mũhingu na ũgathira. Ta rĩu gũkũ township Githuramji primary iko na tiles, Technology iko kũrĩa Biri primary, St Mary, Kongo-inĩ, Mujini, thukuru citũ ciothe cia township nginya Kĩangage, St Joseph twathondekirio kuma tamu ya mbere, na tamu ĩno ya kerĩ tũrambĩrĩria gwĩkĩra cabros thukuru-inĩ ici citũ nĩguo ihane real academies. Technology primary tumeweka cabro, ukienda ni Mujini tumetengeneza, Biri primary iko, Kongo-inĩ primary hata ndio ilichagulia, na pale St Mary's pia tumetengeneza iko cabro huko. Na this August holiday Githuramji primary ama Githuramji academy tunainyorosha shule yote na cabro. So tunamaliza hiyo. Actually in the township ward Githuramji ndio imegojea juu tumeijengea madarasa mingi, tumekuwa na mijengo mingi tumefanya kule, na kwa sababu kulikuwa na vitu zinaendelea tukafanya kwingine kwanza. It is actually the last school we are doing in township. Hii ingine yote tumefanya. Kwina andũ abiri gũkũ, ona abiri wathiĩ mũcũngũca nĩtwĩrĩga gwĩkĩra cabro. Biri ya Kĩanda hakuhĩ othe tiga maybe Kayuyu na Thangathĩ, most of the other schools na maybe ona Mareva tũtiĩkĩrĩte, no icio ingĩ nyingĩ nĩtwĩkĩrĩte, no ciothe nĩ irĩ tairo. Maũndũ maya mothe twĩkaga nĩguo our institutions cia mathomo ikorwo nĩcio the best institutions in our communities. Atĩ ona mũndũ eka ũhiki etha gwa kũhũrĩrwo mbica agathiĩ thukuru kũhũrĩrwo mbica kuo, na nĩguo kũrahanĩka rĩmwe thikũ ici.